Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Gathashia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV ori githini wa shesheni ino jetekeria gunyitio gani nigetha tugithina mbere gukumenyithia mohoro mothe marahanika thini wa nenda citu cio kinya na ngihoka ati wi thayu wa mwathani o hari ugithite na mbere kwirorera mohoro maitu kuma nenda-ini ino itu yo kinyaniria ya YouTube na tugithi imwe muginya mwena wa Facebook ni gukoretwo gukiumira ndeto na ukiririkanio wega muthenya wa ira niguo mwene wa Jeff urathi kuragio nigetha uthuthuria mweru ukoro ugikwo nigetha kumenya gitumi gia gikuũ giake no ninge mwiroreri ni wega gwire ati muthurimi wa meri ya andu akuo a thirikari wetagwo Dr. Johansen Odor ni augite thutha wa guthurima weru mwiri wa Jeff Mwathi ni makoranire ni wari kana ni makoranire wari na nguraro nyingi akiaria kaburi-ini ka mwanake ucio mwena wa Rikia kaunti-ini ya Nakuru ngiririkana wega hau niho mwiri ucio wakorirwo ugithikwo. Odor ni akoretwo akiuga Jeff ni ari na nguraro njuru cia mutwe na ningi ni aunikagite ciĩga ingĩ kana ni akoretwo akiunikanga ciĩga ingĩ na hau Odor ni augite ni matafanĩirie uthuthuria wa DNA na mworoto wa kumenya kana ni ageretwo ngero iyo atanakua. Hau niho ndeto iyo mundu gwitwo Johansen Odor uria ni mundu muthurimi wa meri ya andu aku wa thirikari arakorirwo akiuga muthenya wa ira na riu Kenya ingĩ muno ni magithiete gweterera riboti iyo kuma kwi thirikari kana kihonge kiria gitagwo kia DCI nigetha gukorwo makimenya undu uyu gukinyeria ku kana mundu gwitwo Jeff Mwathi ni agukorwo akiona kihoto. Wewe wina mwihoko bado njira thini wa comment section tuonane kahinda kangi gatari karaya.